Arutani, aciari hamwe na arutwo mathukuru ma mũthingi ma ndaraca-inĩ kĩrathimo ũtekũriganĩrwo nĩ Kambata gĩcigo-inĩ ũmbunge gĩa Kinangobu magomanĩte mathukuru-inĩ mao kũhanda mĩtĩ makĩria ma 5,000 muoroto arĩ kũramata marĩa matũrigicĩirie. Korwo handĩte in the next 2 months mĩtĩ ta 100,000. O ta ũrĩa mũramenya mĩgũnda nĩ yanyihire mũno thĩinĩ wa matũũra maitũ. Na mĩtĩ ĩkĩrengwo mũno ĩrengagwo nĩgetha andũ makorwo mena space ya gũkorwo makĩhanda irio na kũrĩa kũngĩ gwa gwaka. So nĩ tũrageria kuona atĩ thĩinĩ wa public institutions nĩ twahanda mĩtĩ nĩgetha at least to increase the coverage ya mĩtĩ thĩinĩ wa area ya kũrĩa tũraikara. Ũmũthĩ thĩinĩ wa cukuru wa Kambata nĩ twahanda mĩtĩ 1,500. Thĩinĩ wa cukuru wa ndaraca-inĩ primary nĩ twahanda mĩtĩ 3,000 na thĩinĩ wa Kĩrathimo primary school nĩ twahanda mĩtĩ 500. Koguo in total nĩ twahanda hakuhĩ mĩtĩ 5,000. Hena mũiri, hena mũkindũri, mĩtĩ ya ũndũire, ũguo ona ciana citũ cigĩthiĩ gũthomithio hau rĩ, no cirĩmenyaga mĩtĩ itũ ya ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Nderitu Theuri ũrĩa ũtugĩte mathukuru macio na mĩũngũrwa ya mĩthemba ngũrani ya mĩtĩ nĩ akururĩire rĩrĩ nĩ ikinya rĩa bata kuona ihinda rĩrĩ kĩng'ũki kĩa homa ya korona kĩgũmĩire thĩ ng'ima. Mathukuru marĩa mahandĩte mĩtĩ no mahũthĩrwo nĩ mũrigo wa kũrũa na homa ĩno kuona arutwo no makorwo makĩhũthĩra ciĩruru cia mĩtĩ gũtwarithia na mbere mathomo mao. Mĩtĩ ĩno nĩ gũcenjia ona environment ya ciana citũ, twahanda mĩtĩ mĩthemba mĩega, mĩtĩ ĩgwĩkĩra ona ciĩruru na rĩera rĩega, rĩu ningĩ ona kũgucia mbura itũra rĩrĩ ritũ. Irathi iria twĩ nacio thĩinĩ wa regions ici twĩ nacio nĩ irathi nini mũno, na requirement rather the requirements cia COVID-19 nĩ atĩ ciana itigakuhanĩrĩrie, koguo nĩ kũbidi ciana nyingĩ igathomera nja. Korwo nĩ twahandĩte mĩtĩ na ĩgũkorwo ĩkĩneneha, ciana nĩ irĩhotaga kuona handũ ha gũthomera na handũ ha kwĩhithia igĩthoma. Aikari nĩ monekete gũkenerera ũhandi ũyũ wa mĩtĩ amu matũũra ngũrani wondi-inĩ ya Mũrũngarũ nĩ magomagĩrwo nĩ rũhuho rũnene rũrĩa rũmonagia kanyoni wa Ng'ethe. Tondũ tũtirĩ tuona ũngĩ ũgũtũtuga na kĩheo ta kĩu kĩa mĩtĩ, no tũreherwo mbeca, no mbeca itingĩtuĩka ta mĩtĩ, na nĩ tũrauga nĩ ngatho mũno ona no tũmũcokerie ngatho mũno Mr. Nderitu. Tũteithĩrĩria wega na hĩndĩ ĩrĩa cukuru kũrĩko kwĩna rũhuho, ta rĩu rĩrĩa tũrorete Januari mĩtĩ ĩyo yakũra tũrĩko tũikarĩte wega, especially the Lower Mũrũngarũ it is ni flat, nĩ kũndũ flat, koguo rũhuho ruoka ona nĩ kũrĩ kwanakorwo na effect ya thĩinĩ wa mĩciĩ ya andũ, rũhuho rwanakua mĩtĩ, rwanakua mabati. Ihinda-inĩ oro rĩu mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo ũkorwo ũkĩhũthĩra kanya ka mbura rĩrĩa yaringa kũhanda mĩtĩ. Initiative ta ici itiraiyũkĩtio wega tene, no rĩu kũringana na ũrĩa kũrathiĩ nĩ irathiĩ ciyũkĩtio, tondũ ta mĩaka ĩrĩ ũguo nĩ tũrathiĩ tuonete wega ũcio wa kũhanda mĩtĩ. Mũtigairĩ wa Ngarĩ wa Maathai nĩ atwĩrire ũhoro wa kũhanda mĩtĩ nĩ ũhoro wa magegania, tondũ okorwo nĩ mbura ĩno yuraga nĩ tũkĩte kũnyiha mũno nĩ ũndũ wa ũtemi wa mĩtĩ, na rĩu maendeleo marĩa tuona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maendeleo twareherwo nĩ Mr. Nderitu na nĩ tũramũcokeria ngatho. Ngĩribotera Njata TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩakwa nĩ Ben Kamau Wambui.